Maitũ rĩ, ithuĩ nĩ tũkũinũka rĩu. Nĩkĩ? Ngĩrĩ na mũthuri akũrara na ũ? We rĩrĩa athiĩte kũndũ akarara rĩ, na ndararĩte nĩ ũndũ wa kũgiĩkana rĩ, no no maũndũ ma athuri athiaga rĩ, akarara rĩ, we githĩ gũtitĩaga ũkirĩte ũgoka kũmwĩra uma gũcaria. Nathiĩte Atĩ maũndũ ma uma kũ? athuri. Akwĩra uma kũrĩ athuri ũkamwĩra atĩ athuri athuri nĩ magokire kagona. Madogo thũkie tũkĩrĩkia. No nĩ itangĩkĩmenya kũrĩa uma. Niĩ rĩu niĩ ndohĩga rĩ, ndohĩga Ũgĩtiga kũria mũthuri. rita rĩtagwo ndururu ndururu niĩ ndarĩ kwa mwarĩ wa maitũ ngĩrera mwana na nĩ mũrona ũrĩa ngũrĩte. Ndareragĩra mwarĩ wa maitũ mwana ndururu igĩũka na mwarĩ wa maitũ ũcio rĩ aruĩte kĩa reri rika rĩtagwo reri. We. Kwa Hau no kwa ngũtinia. cumbĩ kĩnyothi Hau no cumbĩ ngũtinia. kĩnyothi karundu nĩkuo ahikĩte. Maitũ rĩu kwa mũthuri ararĩa wika. Ngĩmũrerera mwana wa mbere, ngĩrera wa kĩhĩĩ na mũirĩtu heanĩtwo nĩ maitũ. Niĩ ngakuĩre mwarĩ mwana, ngĩrera twana tũtũ Twĩrĩ. Ngĩthiĩ kũgimara o niĩ ũyũ. Na rĩu andũ acio ndarerire rĩ, nĩ andũ a rika rĩanyu. Maitũ ndĩũria atĩrĩrĩ, wauga mũthuri wakwa ararĩa wika? Wauga mũthuri wakwa ararĩa e wika? Ti rika. Ararĩ ararĩ wika. Ũrĩkũ? Mũthuri wakwa. Wauga ararĩ wika. Akĩnyuo nĩ heho. Akĩnyuo Nĩ ndĩmũĩ. Ĩtiguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũinũka ngararie mũthuri ndĩmwĩkĩre ũrugarĩ. Ũrĩ nake? Ndĩnyite nake. Ĩĩ, nĩ wega hau, nĩ wega hau ũkĩnyita ikinya na nĩ agũthiĩ gũkũha Nimeleta blanketi. nĩ agũkũha gĩtĩo. Ĩni. Ĩni. Nĩ ũndũ kũmwĩra tuma harĩ andũ ĩ na ndakĩhoya ĩ, ndakĩmatiga okuo ndagĩũka tondũ ndamera mwana wakwa nĩongaga ndamahenia. Maitũ. Kaharo sasa. Ndakuga kĩrĩa kĩratũma thiĩ akuga o mwana na mwana wokaga rĩu ndĩmũtigĩire ithe. Aigua material. Aigua material cia kĩrĩa. Wisdom. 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 Ĩyo nĩ material. Kũhithĩrĩra waga. Man. Maitũ. Niĩ ndikĩgĩrie nyawĩra rĩu ndũkĩnengere nyawĩra. Maitũ. Nyawĩra nĩ agĩrirwo. Agĩrire Niĩ nyawĩra. ndikĩgĩrie nyawĩra. Ĩ nyawĩra. Ĩni. Waũ. Ĩ waku. Ũmũhikie. Ĩni ndikĩmũgũrire. Nĩ ũmũgũrire nakĩ? Ĩ na mbeca. Enda kũne. Wanengera ũ? Ĩ we akũnengere mbia. Wanengera Na wanengera ndirangũ mbia. Wamwĩra amũkĩre. Niĩ? Ĩni. Ai, niĩ ndinaciona. Ndirango nĩ woire. Eh, ndinaciona. Eh. Kĩmanina. Ndinaciona nani? Maheni. Ahota kumĩra Ũrĩa mũthuri ũrĩ na nderu akĩigĩrĩra wana. Atakira ũkũigua marika ambe uge rika rĩaku rĩrĩa waruire. Bas. Niĩ ndikĩrĩ wa rika rĩa ndururu. We. Ĩni. Ĩĩ, nyũkwa. Niĩ ndururu ndetagwo nyina wa njaũ. We. Ndururu ĩkĩrua We. nĩndathambĩire ciana cia ndururu. We. Nĩ wa kĩng'ori. Ehe. Rũĩ mũyogo tũrĩa kanini tũrĩa kanini ngĩthambĩra ciana cia ndururu. Ũrĩ waigua. Nĩ ndĩrakũigua. Ndururu ti haha waĩ wa ira. Na akauga atĩ nĩ wa- na akauga atĩ nĩ wa ndururu, atĩ ũyũ nĩ wa ndururu. Ũ. Ũyũ. Anake. Ona ta irimũ haha. Aigua na nderu nyingĩ. No other reason to ask God why. I have asked God, kwa nini? Why? He has not answered me. I don't know what I can say, but in everything, we praise God. I didn't know I've touched so many lives. Sometimes you do a thing you don't know. I just appreciate God for this far. I am well. Thank you for the prayers that you did. I'm recovering well. And to my sister, Terry, you had to wait for this. And my driver, Dominic, we had a very good day in the farm. And then we went to my toes place, to Dilango's place. I struggled to open the door at the passenger side. I managed to move out. And I started stopping the cars. One of the car didn't stop because I was looking for a help. And I was shouting, help, come and pick my colleagues. I thought you are also stuck inside. So one driver stopped and picked me. I told him, please, there are some more people in the car. And he said, because you are bleeding, first get to the car. And then I'll look for them. He didn't tell me the truth. He told me that he has left his brother to pick the rest.